The 10th of September 2025. Happy WCW to all the ladies out there. A very good morning to everybody. Niona ni ndĩroiga makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ atĩ Ngai no orage mwĩrĩ atĩ makagio nĩ Ngai. Tiga kũmakio nĩ mũndũ wa thĩ, tiga kũmakio nĩ mũthuri waku, tiga kũmakio nĩ kĩndũ waku, tiga kũmakio nĩ ũrĩa maũndũ mahiana. We makagio nĩ Ngai. Ĩ twakinyirie atĩ atĩ ithuĩ no tũinamagĩrĩre mĩhianano? Ũrainamĩrĩra mũndũ nĩkĩ? Ndũmakio nĩ Ngai na Ngai nĩwe ũkũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũĩ ũmĩrire gwaku atĩa, warahũkire atĩa, ũgima waku wa mwĩrĩ ũhiana atĩa, biacara yaku ĩrĩrigi atĩa, ũrĩkinya gwaku atĩa, ũrĩcũnga atĩa. Tũmakagio nĩ Ngai na tũkamũgoca mũno na tũkamũhoya mũno na tũkamũhoya nginya tuohere mehia maitũ tondũ tũrĩ ehia kũna. Ngai witũ agatũrathima. Tũkamakagio nĩ Ngai tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩarahũkire mũthenya wa ũmũthĩ. A very good morning, WCW. I love that song. Mathaa mana ma kũigua neca. Ithaa rĩa mbere tũnyue cai, ithaa rĩa kerĩ twĩna Dr. Maina the gynecologist, aranjĩra atĩ kwĩna kĩndũ gĩtuĩkĩte very notorious kĩretwo ectopic pregnancy, ihu rĩa mũkiha, mũkiha rĩu nĩ egũka twĩre macio na mangĩ maingĩ. Ithaa rĩa kũhinga nĩ tũkũrĩa irio cia kĩroho na Reverend Beth kuma kũrĩa Shiro Mountain of Prayers. No mbere ĩyo ngakũnyita ũgeni na onani ngakwĩra tiga kũmakio nĩ mũndũ, tiga kũmakio nĩ thirikari, tiga kũmakio nĩ mũndũ o wothe, tamakio nĩ Ngai waku tondũ nĩwe nĩwe ũĩ gathabarĩ karĩa mũkĩte na Ngai waku, harĩa mũrĩ na harĩa mũgũkinyania. A very good morning. Niĩ njĩtagwo Martha Hena. Very good morning to you. Good morning and a happy WCW, Empress Baby T. Wagwan. Wagwan, wagwan. Yeah, man. Wagwan, Empress. Yeah. Ni you are looking finer. Thanka, thanka, thanka. Yeah, you're looking very top of one tongue. We thank the Lord. Yeah, no korwo gĩtirahota na kũingĩra kĩa Jamaica. Happy WCW. Thank you. You're looking very beautiful, like a cool kid. Eh? Oh, say Yeah. that, say that right Yeah, there. yeah. Boom, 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 pull up. From the top. From the top, yeah, man. Yeah, you're beautiful. You're looking like a cool kid. Cool kid. Man, oh, what I remember that. Cool kid. You look like a cool All kid. the way from Turaga. Yeah. Cash crop yetu ni mboga. Yes. Na viazi. Na waru. Na tugarori shafashi. Woo! Good morning. Father Mpishi mwenyewe alisema tugarori shafashi natolewa hivyo. Good morning. Good morning, good to see you looking very beautiful. Thank. I love the headgear. Thank. You look like Empress herself. Asante. Yeah, Bibi ya Richie Spice. Yeah. No boy. Hey, master. No Rita Mali. Put up. Po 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 po. po. Njorua of business. You said you look, you know who? Master ya mana. Good morning. Good morning, good morning. Good to see you. Ah, this outfit Asante. is beautiful. Nĩ cia ciara bado i? Nĩ ndukanu. Eh, Nyamog is from Kenya. eh, Kariakoo. No, Keijabe Street. Yeah, oh, thutha. Masai Market. Masai Market. You know. Yes. Now you know. Now I know. Yeah, no, man. No rĩu kuma gũcoka na igũrũ nĩ ciato. Nĩtekũragwo ũkainamia kara. Eh, eh. Inamagio ũguo. Ĩ ndege. Landing bell. Ĩ. No mwĩrĩ nĩ wakwa. Ĩ mwĩrĩ nĩ witũ. Ah, mwĩrĩ nĩ witũ namba yothe. Ĩ mwĩrĩ nĩ witũ. Happy WCW. To you. Yes. You're looking also very good. Kai. Okay, what's so funny? Amesema happy WCW akwera to you. Nĩ mũigua mwana. Nĩ gũtindania. Good morning. You're also looking very good. Hey, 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 hey. Ani atheka nginya ũkarĩra nĩ ũndũ wa WCW to you. Sasa ni ũrĩa miuga casually like you're one of us. You're a journalist. If you didn't get that, ningeshtuka sana. So you got it. It was deliberate. To you. Good morning. Thank you very much, baby T. You're looking good. Yeah, no, I just say. Araigĩrĩra kũigĩrĩra. Ah, wa Jose smart we arĩ. Nawe wanjie gũthiĩ fasting. Ĩĩ. Ũtigoke ũmwe. Nĩ aranjũrĩtie. Ndamwĩra nĩ mteja. Ndarikana wanjĩra ongerera mũndũ. Nĩ wathira. Nĩ ndathira. Ũrehagwo cia Friday. Ĩĩ. But you're looking very good. Thank you very much. Good baby to T. see you. Good to see you too. You're ready for today? I'm ready for today. Ehe. Mathaa mana ma gũcanjamũka. Oh, yes. I am very very ready. Wĩ karibu. Ũkwenda tũingĩre mwe kwa ĩmwe nginya thĩinĩ wa cai. Amba ũtige. Tiga we ndũrenda mwana akũre. Enda gũkunĩka njata. Kĩmũgeithie. Happy WCW Arenda Stacy. gũcika ũrĩa ũika. Atĩ. Nĩugĩte mĩrimũ ĩrĩa ya andũ a media arĩa twakorire gũkũ. Waneo. Matiendaga twarie. Waneo kamũtĩ ndũrenda kũnengeranĩrĩria. Nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Kaba ũkuire na kũu mbere. Tũrerwo tũhiane Mũciri. Ĩĩ. Mũciri wa Harambee Stars. Yes. Aranyita mũbira. Ĩĩ. Na nĩ angĩbungire. Ĩĩ. Akaneana mabunge. Ĩĩ. Ithuĩ mwana ũyũ nake ona gĩtũngũrũ. Reke ngũnengererie pass. WCW Stacy. Thank you so much, Rasta guy. Oh, this is oh, Wagwan. Wagwan. And Empress. What's You good? just say that I remembered I'm going to Germany. Oh gosh. Oh gosh. Oh, Ah, you can't keep calm. I keep asking Adequate Safaris. Yeah. Mtanibukia flight iko na wifi ndio nataka kwenda live. Yeah. Oh. Ukiwa kwa ndege. Oh yeah. By the way, ithuĩ to tũkumagarie. Nginya kũ? Onokorwo no handũ tũgũkinya tũcoke. Good morning, girl. Good morning, mommy. You're ready for today? Very, very ready. Aya nĩ ũrakĩndirwo. Yes, yes. No kũgeria. Ũrakĩndirwo kũ mami? Ndĩrakĩndeirwo harĩa ha Serene Beauty Parlor. Oh, Serene. Beauty Parlor. Ndĩrakĩndwo nĩ Pauline. Kũ we ũrenda kũgeithania kũ wa Jose. Ĩĩ, wa Jose nowe ũrarĩa. Tũkona wa Jose, Jackie warĩire. Wange Collections. Atĩ no gũkĩndĩte. Nĩ Pauline wa Serene Beauty Parlor. Ĩ kũ ĩyo? Ĩ harĩa Kasarani. Kasa. Hapo tu opposite Kasmart. Hau ũguo. Oh, oh, Hau nĩho Serene. akĩndagĩra this very beautiful hairstyle. Oh, nice. Na nowe gũthondekaga ndwara. Aca. Ndwara thondekagwo nĩ Maria. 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 Oh, akoragwo kũ Maria? Maria akoragwo beauty sheriff. Harĩ ũguo building ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩyo. A new Hakuhĩ na building in kũrĩa town. ũtaririkanaga rooftop. Hakuhĩ na hau. Ĩtagwo Superior Center. Superior Center. Yes. Oh, karibu. Thank you so much. And good to see you guys. You're ready Yeah, for thank you. today? Very ready. WCW. Thank you and you too. We celebrate you. Aw. Wĩna thimũ njerũ. Ũragũrire kũ? iPhone. Haiya. Nĩ ithaa rĩa cai. iPhone ũragũrire kũ mami? Kwa Tom. Oh, Kama Tom. kawa, yes. Oh, Tom akoragwo kũ? Ha Smart World haha ũguo Norwich Union. Okay. Yeah. Irakinyia kĩrĩu. Ĩrakinyia kĩno? Nĩ 14 plus. No, it's 16. Oh, 16 Pro. Pro Max. Yeah. Oh, oh, nĩ ta ĩno. Ĩkũ ĩrĩa yakwa ndaheirwo nĩ ũrĩa. Nĩ ta ĩno. Aca rĩu yakwa ti ĩyo, yakwa nĩ Pro. Oh, ĩno nĩ Max. Ĩno nĩ 16. Pro Max, Oh, yes. ndicimenyaga. Yaku nĩ more expensive. Ndamaracoka rĩ. WCW, mommy. Thank you so much We and you appreciate too. you. We love you. Love you. I love you right back. So so much. Aya, I love you right back. Same to me. Yeah, I love you right back. Bills zimewagoja hapa. Ndio tunaona. Yeah, Gimane as friends are. Ngima njega. Andå marumanire aya maraiga atä må ndå e må ndå ratå bando ci gå kå rä u nä kä kä må rakaragia ndeciria mama macuarä Na no menye mũndũ ũcio etagĩrĩra nä tå kå nyihia mä aka må no Ĩĩ. ya gå tå ra makaciriko marä a makoragwo na atumia na athuri arä a makoragwo life Ai matige kurakara ni auma. Nyauma. Nĩauma. Ahana rĩrĩ, Nĩauma. tau twathiĩ on ground rĩ, o mũndũ ũkaga kwendia tũmatumbĩ harĩa kando. Noguo ũyũ wa ndata ahana. Nĩ kamwe kĩona. No ndaramuoni ndakanoke Nyahururu twathiä te kå u na nä mahetå kire na mä tu yatigarä te na kä rä a kå u na girigiri we wa kwendia njå gå please ũgoka o tu kuona tũkĩhingũra toto Ĩĩ, ũcige handũ ũke wĩrorere. Friday Ĩĩ, no. ũcoke rĩu ũthiĩ na mbere na wĩra waku. Ngima tũrakũrania Spencer rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ mũtu wa kiro 1 kiro 2 vitamins minerals mũtu ũgũtũma ũikare wĩna mahanja mũguo ũrona tũmĩte ũguo Ũcanjamũkĩte. ũkarĩa gakima gaku ka ngima kana ka mũtu wa Spencer. WCW to all the ladies. WCW to Triza Mamake Moriah. Happy birthday. Oh, happy birthday. The newest designer. Yes. Dressera. Yes. Wewe una dressiwa na nani? Mimi na dressiwa na wa Jose Smartwear. Sisi kushikilia hii maneno chessboard. Yes. Kifuniko ya asali. Triza Mamake Moriah. Yeah, yeah. Happiest birthday. Kifuniko ya okay. Eh? Japata mokorino amechanuka kama huyo. Ha, round hii. Ndo anauza G-string. Eh? Ogopa. Eh. Na reke ngwĩre, Ngai arutaga harĩa aikagio tiho ĩgũaga. Mũgĩkũyũ akiuga. Kamando wa Kĩoi akiuga Ngai no akũrute from nothing agũtue something. Ngai no akũrute kũrĩ iria ndarũku agũtware kwĩ G-string. No ngĩecirĩtie. No ciĩkĩrwo nginya nĩ ndama. A serious entrepreneur. Hata hiyo chai. Ũcio nanga nĩ mũiganu. Aya. Heya. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma cai-inĩ. Ndĩrenda gũtwara international tea. Oh. Eh, Oh. international tea. Leta hiyo kitu. Kũndũ gũgwĩtwo Nepal. Ĩĩ, nĩ ũkũĩ. Nepal ndikũĩ. Nepal ĩ mwena wa na kũu ta India ũguo. Eh. Ĩĩ, mĩena ĩyo ya Asia Asia. Eh. Ĩĩ. Haiya. Nĩ makoretwo nao mena mathĩna maingĩ mũno na thirikari yao. Twaiyanana. Eh. Mapacha. Na maratũrĩte social media makĩoya notes. Bũrũri wao ũihũire corruption. Corruption, corruption left, right and center. Prime Minister wao gũtũra mahenagia. Ndarĩ athabu. Eh, mararakara marathiĩ notes-inĩ mararora he hĩndĩ Kenya Eh. Gen Z Eh. mathire parliament maruga menda practical. Eh. Rĩu makĩnegena kũu makĩnegena rĩ Nepal rĩ ĩrathiĩ ĩrahinga social media cio. Ta Tanzania. Eh. Kaĩ magũrũkaga. Marahinga Facebook. Haiya. Marahinga X. Haiya. Marahinga TikTok. Haiya. Marahinga YouTube. Ah, ciana iragũrũka cia Nepal. Haiya. Eh. Gen Z. Eh, Gen Z ya Nepal ĩragũrũka. Ngai. Ona ndĩgwĩkĩra atĩ nguo cina kũrĩa cirĩ. Eh. Nĩ kũu kwĩ rugarĩ mũno. Eh. Mena manyatha, Eh. vesti Yes. na makrok. Eh. Eh, maratuĩkania taũni Eh. othe nginya parliament. Ngai. Eh, Eh. na maramĩcina. Haiya. Gĩtũmi kĩa kũmĩcina marauga atĩrĩrĩ Eh. o matirĩ na bata thirikari nĩ tige kũhinga social media Yes. nĩ nine corruption bũrũri-inĩ wao. Eh. Eh, nĩwe finance minister Eh. maramũkuire ndĩthĩ. Bandi wa kũu. Ya gwitũ tũtingĩka ũguo. Prime minister nĩ kũra araresign ĩrĩa atarĩ kwao. Ai gũkũ nĩ mũgiro. Ta makama. Ithuĩ tũtingĩkinya hau. Ta makama aracinire parliament. Ngai. Ĩĩ, aracina biũ biũ biũ. Jesus. Ma prime minister arora. Eh. Arora biũ na arathiĩ araresign kũrĩa arathire. Eh. Nake finance minister nĩwe ũrakorereirwo. Aya. Ĩĩ, Eh. maramũkuire ũguo. Jehova. Maramũrutire nguo iria ciothe agũrĩte na mbeca cia finance. Eh. Arathire ũguo nũi. Na ndĩraigua he ũngĩ matĩ maroragire. Ĩĩ. Jesus. Kai gũthũkĩte ĩ. Rĩu marauga kuga atĩrĩ Kenya rĩ matige kuona. Please. Eh. Kenya manyihie mũkoroko. Ĩĩ. Ĩĩ, ona Gen Z mahorere ũguo mahorerete. Ta makaru tũrĩ o hau tũkĩrigwo rĩu Addis Ababa rĩu, I mean kwĩtagwo atĩa kũu? Nepal. Nepal ũguo waikara. Kumbe nake mũnene witũ rĩ, kũ nĩũramuonire Addis Ababa ũrĩa ararĩ smart baba witũ ae na madiganga. O ndingĩmwĩta baba witũ niĩ. Baba witũ wa bũrũri. Ĩĩ. Tũtakĩrĩ na ũngĩ. We, nĩ baba witũ. Ũramuonire na madiganga? Ndimuonete. We, ndũmuonete ũrĩa marakenanĩire nginya na president wa kũu. Eh, aramuonirie ũguo, aramwĩra we, nake aramwĩra we, maracemania marahĩmbanĩria. Agĩikara arathikĩrĩria speech yao na no menya ndege ĩrĩa arathiĩte nayo Eh. kũratuĩka ĩthiaga na andũ ta Elon Musk. Ĩrĩa ya 12 million. Ĩĩ, ĩthiaga Oprah Winfrey. Andũ matarĩ thirikari-inĩ. Ĩĩ. Acio nona matirĩ Ĩĩ, thirikari-inĩ. yani matũmagĩra mbeca ciao personal. Ĩĩ, Ĩĩ, Elon Musk tiwe mwene X. Ĩni. Ehe. Ĩĩ, na Zuckerberg. Zuckerberg nĩ wa Facebook. Nĩ wa Facebook. Haya. Acio nĩ andũ mena mbia biũ. Ĩĩ, ti taxpayers. Ĩĩ. Na Oprah Winfrey. Ĩĩ, na Oprah Winfrey. Na ũngĩ. Na rĩu na Elon Musk. Elon Musk nĩ ũrĩa na ũrĩa. Na Bill Gates. Na Bill Gates. Ĩĩ. Ĩĩ, wa Ĩĩ. Microsoft. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu arĩkia o kinya thutha wa gũkĩnegenio mũno rĩu nĩ mũnene. Aikara kũrĩa rĩ, akĩaria rĩ, araigua ũrĩa marauga nginya nĩ kũrĩa marĩ na nyũmba cia affordable housing. Kũu ararĩ. Thirikari yaku ĩrauga ũrĩa ĩrutĩire ndĩrĩ thirĩ ha kana ha. Ĩĩ. Ĩĩ, yakĩire nyũmba ĩtarĩ thirĩ. Ngai. Ĩĩ. Wow. Makĩte affordable housing ĩtarĩ thirĩ. Amen. Ĩĩ, arakinyĩrĩrwo nĩ kwaria. Atarĩ na jet lag. Ndege njũkĩra na milioni 12. Aya rĩ, maigua mauga makĩte affordable housing matarĩ thirĩ. Araiga atĩa? Ararũgama atĩrĩrĩ. Ah, kũrĩa gwitũ Kenya, a Kenya nĩ andũ ega mũno. Ndaingĩra president mandorire ũguo, makĩona aca. Mũnene reke tũkũhe mbia ũtwakĩre affordable housing. Ĩĩ. Cia DP. Ĩĩ, araugire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twerutĩire, tũtiaringĩrĩirio nĩ mũndũ. Kenyans are very good people. They donated their money. Makĩerwo tha nyingĩre bengi. Ndirũ na payslip. Ĩ ciao nĩo manjĩtĩkĩrire makĩnjĩra mũnene tiga gũthĩnĩka. Twakĩre ngĩa. No twakĩra ngĩa nyũmba icio maracoka mareciria atĩrĩrĩ, tũcienderie cumarĩ, cumarĩ na Sudanese rĩ, cikomborithie ngĩa. Ĩ, maikarage kũu in the meantime kamũira aya nĩwe matirĩ marakĩneneha. Rĩu itonga iria ciĩkũrĩa ikahũra rũhĩ. Eni, wacia citwendete atĩa? Gũtirĩ kũndũ twendetwo thaa ici ta Addis Ababa. Tauga wĩ Mũkenya kũu. Ũrahaga ũrĩa ũtarĩ wona no ũgakicwo forehead. Mũndũ matendete no raũ. Maregire kũmũhe kura. Reke ngwĩre thiri nĩ gwĩkĩra mandigaga ũngĩenda andũ matigakuone maitho ũkĩaria. Ararai namo. Nĩ maitho no makwendie. Wandiganga andũ matimenya nginya ũrorete kũ. Araiga atĩa? Arauga ithuĩ nĩ ithuĩ twetĩkĩrire ta Kenya tukimukora. Nona we ndaragĩcambia Kenya. Ĩĩ. Ta mũrata ũrĩa warĩ wake. Ĩ at least ũyũ nĩ aratũ representa. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, we nĩ wetĩkĩrire. Ndionirio nona rĩu twakagĩra Harambee Stars. Ĩĩ. Nĩo maraneo nyũmba cihobote tu. Rĩu tũrĩ o kũu ũguo tũkĩnegena ũguo rĩu rĩndũ nĩ tũ international tũcoke roko. Mũkĩnegena. Ĩĩ. Ai, ai, eh. Mũndũ ũgwĩtwo Arai Arai nĩ ũyũ nĩ wa Nairobi. MCA wa Kĩrĩrĩcua. Wakili, ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ. Thutha wa gũikara na gwĩthugunda rĩ, Eh. ararora thĩna ũrĩa wĩ Kenya wa hawkers rĩ, no ũninirwo nĩ kĩndũ kĩmwe, matumĩrwo uniform. Nĩ ũndũ rĩu atĩ kũgĩa na security. Ĩĩ. Hawker othe matumĩrwo uniform. Kĩũria kĩrĩa twĩnakĩo, twĩna ciũria ithatũ. Kĩũria kĩa mbere, nĩ tenda marenda ya gũ supply uniform? Eo baba. Ĩĩ. Number 2, we hawker, nĩ ũgwĩtĩkĩra uniform? Ĩno nĩ njĩra ya gũkũnyitithagia raithi mũno he kanjũ. Ta imagine matumĩirwo cia yerũ. Na number 3, Ĩĩ. hawker no. Ĩĩ. Atĩ ũrendia mĩarĩro Who is a taũni. hawker? Ĩĩ. Ũrendia mĩarĩro taũni rĩ, atĩ nĩgetha kũgĩa security rĩ, aheo uniform. Haya, namba 3. No imagine ũhũrĩire wacirũ akaga akwĩra ndanoka wĩra tondũ ndanahũra uniform. Tũramera atĩrĩrĩ, matigetĩkĩre. Wow. Ĩĩ, ũcio nĩ mũndũ ũikarĩte thĩ ageciria agatua itua. Mũtongoria. Ĩĩ. Wow. Yes. We are lucky. Rĩu nayo thirikari o ũguo ĩna arai rĩ, ĩreka mathabu. We are lucky. Aya. Kwĩna andũ marĩtũmagwo. Tũtakĩrĩa thirikari. Ĩratũmaga guothe nĩ aruti othe a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ, ĩna survey. Rĩu kĩrĩa tũretigĩra rĩ, No atĩ thirikari ĩna kamĩtĩ ĩĩ, ĩratũma yes yũke ĩke survey yes kana andũ arĩa mararuta mawĩra nĩ nĩ maiganĩire. maiganĩire nĩ mawĩra marĩa mararuta. Ũkĩhũthĩra gũkũ ũtakũhũthĩra Gĩthũrai 45 kũrĩa tũraigũrire nduka ya ndamarĩ. Ĩĩ. Nũ wĩna bata? Nĩ ithuĩ twĩ wĩra kana nĩ ũrĩa ũtarĩ wĩra? Nĩ ũrĩa ũtarĩ wĩra nĩwe wĩna bata, ambe athondekerwo wĩra. No rĩu thirikari thaa ici ĩrenda kũdeal nacio. Oh, me comfortable. Ĩĩ, acio rĩu me comfortable Oh, mũno. maraiga let the sleeping dogs lie. Ĩĩ, ĩrenda kũmenya aya andĩke rĩ nĩ mũiganĩire. Ũraigua atĩa mũcara ũcio ũheagwo rĩ, warengwo housing levy, ũcoke ũrengwo SHA ĩtarutaga wĩra, ũcoke ũrengwo double taxing cia maguta, ũraigua atĩa nĩ wĩiganĩire? Okay. Rĩu kĩrĩa tũretigĩra nĩ rĩrĩ, ũgũcoka wĩigue thirikari nĩ ĩrarutire birioni 100 For consultancy. Ĩĩ, cia ũthuthuria, angĩkorwo cabaci na mandathi nĩ mirioni 3 o mũthenya rĩ, ĩgũthiĩ gũthuthuria. Rĩu tũrĩ o hau tũkĩmakio nĩ mau mothe rĩ, mutha witũ. Ngai nĩ ndĩramũgwetire ira. Ngai, mayango ndĩramũmwĩcĩte ira. Araiga atĩa? Rĩu kwĩna gĩtĩ kĩrarũĩrwo kũrĩa mbere. Ĩĩ. Haiya, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wakĩona gĩtĩ kĩu. Ĩĩ, ndĩrakĩona. Ĩĩ. Nĩũĩ nĩ arĩ kĩama? Ĩĩ, nĩ arĩ. Ĩĩ. Chama cha Chama cha Musa. Ĩkoragwo Oh my. ĩkoragwo gĩ CCM. Yes, CCM. Chama cha cha chama Chama cha cha Musa. Musa. Nĩ ma. Ai, uncle, please nilikuwa na guess usini block babe. Ndarĩ atwemini. Ũguo okwenda Gakĩrĩ gĩake, iko ekwenda nini? ekwenda ongerere He's a CC party owner. CCMW. Chama cha Musa wetu. Horeria ngoro wa hĩndĩ ciothe na rĩu wahũthĩra Star Soft Water Lily, geria Star Soft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Atĩ mutha witũ. Na kĩama gĩake gĩa CCMW rĩ, nĩ arekire mathabu. Ĩĩ, no gĩtĩ gĩkĩ kĩrarũĩrwo kĩa mbere. Aroya, arona onake kĩama gĩake no nginya arũgamie mũndũ. Ĩĩ. Tondũ arĩa nĩ maraturanĩire wao. Ĩĩ, arĩa nĩ maraturanĩire wao. Ĩĩ. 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 Nake aracomora wake. Nĩgetha arũgame gĩtĩ kĩrĩkũ? Oh. No nĩ ex. Ĩĩ, ya DCP. Ĩĩ. Rĩu andũ maroria kũrĩa nenda-inĩ atĩrĩrĩ, mutha waigĩrĩra karĩ gũtũmwo. Ai. Tamaka nĩguo maramũria. Ai. Mateng'eranĩtie nake ĩ Aya. kũrĩa nenda-inĩ. I've not seen. Mamũteng'eretie mũno. Ii. Matirenda mũndũ arũgame. Matirenda rĩrĩ, matirĩ na thĩna na mũndũ akĩrũgama, ndakarũgamio nĩ mutha. No mutha akĩrĩ na kĩama. Ena kĩama gĩake, arerwo ethe andũ ake atige kuoya ma ex mene. Kuna ex ya mtu na kuna bibi ya mtu. Hii ni town. Oh, yeah. Mutha witũ arĩ mĩtambo-inĩ. Me nyũgũtiga. Ũmũthĩ nĩguo ũmũthĩ ndaigua nginya baby top ararigwo nĩ wega gũgũkĩra. Thank you uncle. Njikeri kĩndũ babe. Hii ni town. Hii ni town. Hakuna bibi ya mtu na hakuna ex wa mtu. Mũndũ aige mũndũ wake wega. Kana hĩtũkwo nake. Ahĩtũkwo nake, hii ni town. Niĩ ndĩrarũgama nawe moja kwa moja. Ĩĩ. Wĩna wewe baby top mũndũ wa mũndũ ũrarutĩrwo. Ũrarutĩrwo kũna neno nĩ taũni. Ĩno nĩ town. Ĩĩ. Ĩni. Ah. Mũndũ aikare randa kana atunywo mũndũ. Ĩni mũndũ arĩa mũrĩnga wa nyina wathire. Akue. Atĩrĩrĩ mutha witũ. Uga uga baby top. Ona akĩrĩ ona nĩ mũndũ na nĩ bendera watunyirwo mũndũ akĩigĩrwo wega nĩ artist. Alafu Ĩno nĩ taũni. Nĩ taũni. Waku aretwo atĩa mutha witũ? Ex. Wakoretwo kĩboi kĩboi. Na ena ũngĩ ũretwo rĩrĩ. Atĩ areciria na gũkũ thutha no tũtigũkiuga. Tũmũĩ. Reke twambe tuoere raũ tũkũhũrĩre. Tũramwĩta mutha. Ndaiĩ. Ũgeithie athikĩrĩria othe na rĩrĩ. Na Ciro wa Naivas kubwa. Ũroka rĩthiĩ wĩra kũrĩa, wĩra ti wa mũndũ ũmwe. Na uga gũtirĩ mũndũ wa mũndũ ũmwe. Ĩĩ, nĩ taũni.